Uma muthenya wa gukungwira wendo thi ng'ima na Kenya matinatigwo na thutha. Amwe mekirite nguo cia rangi mutune uria ukoragwo wi kionereria kia wendo macemania miena ngurani gukenerera wendo wao. Angi nao ni magiire kanya ga kugurira endwa ao mahua na iheo ingi ngurani. No onjoria maruga Valentines ya mwaka uyu ndikoretwo na umithio ta miaka mihituku. Tugicompare na mwaka urathirire ri biacara ithi gitumi ni tondu gutire na andu thiini wa matauni-ini, andu me micii-ini tondu muthi ni Sunday. Mwonjoria uyu nake atuite itua ria kururia iheo akihoka biacara yake ni igutherema makiria kugerera njira iyo. Mutaaramu wa maundu megie muturire Gladys Chania arauga muthenya uyu ni wa bata no ndwagirire kurehe mahingica riria kirigiriro kiaga kuhinga. Ndigwiciria he bata wa kurakara tondu cio iheo citiheanagwo ni mundu atena kigina aigite kando kana keheri-ini ga kuheana kiheo kiu. Koguo mundu ucio no akorwo akwendete na ngoro yake na akorwo njira yake ya ukonia wendo ti guthi kugura kindu tondu no kundauma na uhoti muthenya ucio no na guikara thi mukaria mugatheka. Gladys ningi arauga muthenya uyu ti wa andu aria me kihiko-ini tu kana anake na airitu aria me ndugu-ini meika. Muthenya uyu ukungwagirwo ni andu othe. Mundu wothe ena wendo no ahote kuheana wendo aitha hari mwana wake, hari andu ao kana hari o mundu wothe wina muoyo na wina ngoro ya kwendeka tondu twi gutiri mundu takiendete kwendwo. Kiharo-ini kia Uhuru Park aria mendanite eri kwa eri mauma guku kwa uingi gukungwira muthenya uyu. Ningi kumana aria megukite me nyumba ng'ima. Riria wonia wendo family yaku ri wa mbere mutumia ni agwathikagira, wa keri nake ni etiaga, ona ciana ni cikwendaga tondu ciona wendani wake wa maana. Andu akuru matinatigwo na thutha. Ni ndamenya muthenya uyu uriku witagwo atia? Airtime. Airtime. Witagwo muthenya wa Valentines. Ni ndona ndina ihua. Ni Ona ciana ciuma guku. Happy Valentine. Uma muthenya wa gukungwira wendo na andu matiganite kuma kundu ngurani ni makungwire muthenya uyu na njira citiganite yothe iri mitaratara ya gutambia wendo. Ngiribotera Inooro TV na ngikwendithiria Valentines njega. Ritwa riakwa ni Maina wa Wairegi.